Riboti iria ithiite na mbere na gwakia mwaki kuria nenda-ini cia ukinyaniria ni ati ndereti ya watho wa kigina ni itanyitwo gukinyio mbunge-ini ya gibururi umuthi niguo ikorwo igicirirwo na maya mokite riri ndereti ino yonekanite gutungio mbukirira na makiria ni atongoria kuma mwena wa mung'ethaniro na aria mehitite kwaga kumihitukia no na kuri uguo mutongoria wa bururi ni Ndagitari William Ruto nyakoretwo akiuria ambunge makiria aria makoragwo mwaho-ini wa Kenya Kwanza gutigirira ni mahitukia ona thengia ya uritu uria uthiite na mbere kugumira bururi witu na mutongoria wa aria aingi mbunge-ini ya gibururi ni we Kimani Ichung'wa ni atariria ati bururi ni wekorete ukigerera mahinda maritu guku akiuga watho uyu ni uguteithiriria kuhurana na undu uyu na ndereti ino ni onekanite kuongerera magoti kana ni onekanite gukorwo ikiongerera magoti Akenya makiuga wona ndereti ino yakorwo ikihitukio maundu ni makorwo makiritu hakuo na thaici bururi witu kana ukonona thaici bururi witu ni uthiite na mbere na ukorwo ukihinyiririka kuona indo ni ithiite na mbere na kugia goro na tugitigana na riboti iyo ni ati mutongoria wa